Karibu sana guku gwa Africa na CN gakuria na giteo hakodu subscribe bete utuike wa go subscribe like comment adukariga no kuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa mugikuyu thutha wa Ruto wa mwini wega to bururi-ini wa Kenya no ria oikaine gukorwo nowe wari mutumia wa hau gabere wa Martin wa Janet kwiyumiria kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria na guposti bica iria ironania murito wa mahatha meri na caption iria ekirire akiuga kaba mahatha maya make magire maruto na akiuga ati ndari mukuru na no ende guciarira Ruto ciana ithatu na riu nekorete hacike kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria kuria mwena wa Facebook arumiriri ake makiyumiria na guikia mihwa na niguthoma comment iria arumiriri ake meyumiritie na kwira Ruto, you are doing this cause your ex support the other team, grow up and respect Rachel Ruto. Nake oyo akauga you have committed adultery already. Ruto is a married man, know the author of marriage and his expectations. Nake oyo akauga delighted to hear that. You mean you love Ruto more than you fear God. Thou shall not cover. Acio nĩ arũmĩrĩri a Ruto wa mamu. Hihi maoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno ya Ruto wa mamu kwĩyumĩria kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno gũkũ nĩ gwa Africa na CN mwago wa Mũgĩkũyũ.